Tondũ ĩrĩ ngumo ĩrĩ mũrahi ikundi itiganĩte cia ambunge makoretwo makĩoha thabarĩ o nginya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a kwĩonera wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũmbunge Ndindi Nyoro na makĩria gũthomithio ciĩgiĩ ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩa NGCDF. Mbunge hajaiba, CDF chairman hajaiba, mwalimu hajaiba. Ĩndĩ thutha wa President William Ruto kuoneka ta oragĩte ndũgũ yake ya kĩũteti na gĩcigo kĩa Mount Kenya, kũrathi ya kũgathĩrĩria Ndindi Nyoro nĩ ĩgarũrũkĩte na rĩu rũrĩa rũrakũywo mbunge-inĩ nĩ atĩ akoretwo akĩgucia na mwena wake na kũhũthĩra kĩrĩa kĩrarĩ gĩturwa gĩake ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti kũguna andũ ake, ndeto ĩrĩa ĩtekĩrĩtwo mũkonde na ũira o wothe. Members of parliament are going to his constituency for benchmarking, Mr. Speaker. Benchmarking. And all of us are supposed to receive the same amount of CD, NGD, CDF, Mr. Speaker. What is making our members, I mean members, to go and benchmark in our colleague's constituency, Mr. Speaker? Because the colleague is receiving more funding because of him being the chair, the chairman of the budget committee. Let's be honest to Kenyans. Let's tell Kenyans the truth, that he was sitting in an advantageous position of chairing that powerful committee of the House, which you could do skewed allocation of resources to his constituents, Mr. Speaker. It is not an opportunity to allocate resources to your constituency or your county or to those who you think are your friends above others. Wapi makofi kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro? Ona Kĩharũ ĩkĩgayagĩrwo kĩgĩna kĩa NGCDF kĩiganaine na icigo 54 cia ũmbunge kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, kũrerĩkana kĩgĩna kĩrĩa Kĩharũ ĩgaĩirwo gĩtingĩhota kũruta wĩra ũrĩa ambunge makoretwo makĩoha thabarĩ gũthiĩ kwĩyonera. Which member of parliament here can afford through his NGCDF to build classrooms, plaster them, put windows, put roof, tile, put tiles in the classroom, cabros in the... Mr. Speaker, which member of parliament can afford to do that here? With a mere resources of 100 million shillings, Mr. Speaker. Ĩndĩ kũringana na umbũri wa ambunge arĩa makinyithĩtie magũrũ mao Kĩharũ nĩ matĩ kĩgĩna ona kĩrĩ kĩnini no kĩhũthĩke gũkinyanĩria wĩra ũtangĩtarĩrĩka kĩngĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na nataka nimethibitisha kwa macho yangu kwamba ikisemekana Ndindi Nyoro ndiye mbunge namba moja Kenya kwa maendeleo, hiyo ni kweli. Ukiangalia hii shule and the amount of money that has been used, mahali kwingine the same amount of money is being used to do very little work. So the biggest lesson that we take from here is that you can use creatively the little money that you have and you give a lot of value with that money. We want to tell Ndindi Nyoro the sky is the limit. Aim higher and we shall support you. Mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩkinyanĩirio Kĩharũ ti yothe ĩkinyanĩirio Ndindi arĩ chairman wa kamĩtĩ ya bajeti, ĩndĩ mĩingĩ yambĩrĩirio arĩ mũmbunge wa tamu ya mbere. Nĩ tondũ wĩra ũrĩa wothe tũrutaga wĩgiĩ maendeleo Kĩharũ ti Ndindi Nyoro ũrutaga, maũndũ macio tũrutaga ithuothe. Na tamu yakwa ya mbere kana tamu itũ ya mbere as an MP nĩ twahotire kũrutĩra wĩra thukuru citũ ciothe cia mũthingi, cia primary ciothe nĩ irĩ tairo, na kuga nĩ tairo nĩ kuga nĩ gũthondeka maũndũ mothe. Tairo twĩkĩraga tũrĩkĩtie gũthondeka maũndũ maya mangĩ mothe magakorwo nĩ magĩrĩru. Mbunge uko wapi? Mbunge uko wapi? Nataka kukuona. Nyoro akoretwo akiuga arenda kwagĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a Kĩharũ makĩria arutwo nĩguo magakorwo na rũciũ rwega, na nĩkĩo ciringi o yothe ĩrĩa ĩgaĩirwo NGCDF ya Kĩharũ ĩbangĩirwo gũkinyanĩria mĩbango ĩkũguna mũingĩ. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ kũndũ gwĩtagwo Cape Town ngĩthiĩ ũguo magũrũ ngĩona hena institution ng'emu mũno, na ndakuhĩrĩria ngĩona nĩ thukuru ya kanjũ, na ngĩhũra mbica. Ndahũra mbica ndoka ngĩona ngwenda tũthondeke thukuru cia Kĩharũ ũrĩa cia South Africa ihana, ũrĩa cia Ngeretha ihana, nĩ tondũ ona ciana cia Kenya nĩ ciana cia itonga, nĩ tondũ aciari no makorwo matirĩ na mĩonekere mĩnene, no kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao nĩ ciana cigũthiĩ kũraihu o ta arĩa me mabũrũri macio mangĩ. Icigo cia ũmbunge cia Kĩharũ, Maragwa, Kandara na Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a ikoretwo ikĩgaĩrwo kĩgĩna kĩiganaine kĩa NGCDF, ĩndĩ mĩtaratara ya ũkinyanĩria wa ũthii wa na mbere ndĩhanaine na ya Kĩharũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkĩra icigo ingĩ cia ũmbunge bũrũri-inĩ. Mabuku maya mũrona maya magũrĩtwo nĩ CDF ya Kĩharũ, twĩna mabuku makiri na makiri makwambia gũthiĩ mathukuru nĩguo na tũgĩakaga laboratory cia mahiga, twake laboratory na library. Ambunge matitemanĩtie ũira wa kuonania birioni 12 iria Nyoro arerĩkana onereirie Murang'a ũrĩa ciarĩ igayanio icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge na nĩ icigo irĩkũ itateithĩkire kumana na wĩyendi wa Nyoro. Oho kũrĩ na ciũria nyingĩ ireyumĩria akorwo kĩgĩna kĩu kĩarĩ kĩa mwaka ũyũ wa kĩgĩna ũrainĩkĩrĩra. Amemba 50 a kamĩtĩ ya bajeti magire kũhuha coro nĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tũnyorokie Kĩharũ. Ambunge makoretwo makĩgana na kũgathĩrĩria Ndindi Nyoro arĩ kĩonereria kĩa ũtongoria mwega bũrũri-inĩ. Riboti iria tũguũrĩtie cia mũthũrimi wa mathabu ma thirikari itionanĩtie kameni mathabu-inĩ ma NGCDF ya gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. And just to tell Kenyans that future elections will be based on development track record. Future elections, story ya kupigia watu mastori mingi na hadithi inakwisha na hii mhula. We will be asking people, what have you done for your people before you seek elections? Ciumia igĩrĩ thiru rĩrĩa erĩga mbunge hĩndĩ ya ndereti ya mũtaratara wa watho ũrĩa wendekithĩtio mbunge-inĩ wa kũramata ũndũire. Ndindi nĩ araririkanirie ambunge kũnina maũndũ marĩa mathutũkanagia Akenya na gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩrehe bũrũri hamwe. People could be speaking different languages. People could be different even in their appearance, Honorable Speaker, but it is important even for a country to thrive that we pull in one direction. And for us to pull in one direction, we first of all have to deal with the fault lines. We have to deal, Honorable Speaker, with things that divide us and find an overarching culture and shared values that bring us together as a people. Nyoro agĩthiĩ na mbere kũnyugutĩrwo mahiga thutha wa kweherio ta chair kamĩtĩ-inĩ ya bajeti. Aikari a Kĩharũ marauga kũmenagwo rĩendwo na ruo na thĩna nĩ kagera ka ũritũ wa ũmĩrĩru wa ngoro. Baraka kutoka kwa Mungu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.